Thutha wa ndũgamano ya ihinda ũgayani-inĩ wa iturwa cia mũciĩ mũnene ĩrĩa ĩrahanĩte ta ĩngĩthingithia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, rĩu ũiguithanio nĩ ũkinyanĩirio wa ũrĩa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno cigũikarania mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. The governor candidate is going to be Mr. Polycarp Igathe. Timothy Wanyonyi has made a decision to step down from the governorship contest and to go back and contest his seat as a member of the National Assembly for Westlands constituency. And Mirika Ngatia is going to be appointed as the President's Special Envoy on Trade with immediate effect. Igathe ekũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, nake mũnini wake egũkorwo arĩ Professor Philip Kaloki wa Wiper. Richard Ngatia na Agnes Kagure merĩirwo gũkamũrwo mawĩra-inĩ mangĩ wona ngwatanĩro ĩno yayũkia ũhotani. But we also respect the decision of our leaders. Whatever decision that they arrive at, we shall respect. Whatever decision that will be made, we shall respect the decision, because at the end of the day, these are our leaders, and whatever decisions or what they want us to do, we shall follow. Thutha wa kĩama kĩa Jubilee kuoya gĩturwa kĩa gavana na Wiper mũnini wake, ODM ĩtigĩirwo iturwa cia seneta na mũmbunge wa kaunti. Tigiti wa seneta ũnetwo mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna, nake Esther Passaris agathererio njĩra ya gũtetera gĩturwa gĩake. We also agreed that the Speaker of the Nairobi County Assembly, once it is constituted, will come from ODM party, and we are sure that they will bring deep victory to our party. Tim Wanyonyi ũrĩa ũrarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa gavana wa Nairobi na tigiti wa ODM rĩu egũcoka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Westlands. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.